Ona gũtuĩka thayũ nĩ ũcokete bũrũri-inĩ wa Sudan ya mũhuro thutha wa haro gatagatĩ ka mbũtũ cia President Salva Kiir na mũnini wake Riek Machar, mabũrũri ma thĩ no marathiĩ na mbere na gũtabania mĩhang'o ya gũtigĩrĩra thayũ wa kaimana nĩ wagacĩra bũrũri-inĩ ũcio. Thingira-inĩ wa iregi wa Nairobi, ũrũmwe wa mabũrũri na thirikari ya Kenya ciatĩtĩrithia bata wa atongoria acio erĩ gũtigĩrĩra atĩ mbũtũ ciao nĩ ciaiga thayũ. Ritana rĩu rĩgĩikagio ngwatanĩro ya IGAD nayo nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ atongoria a Sudan ya mũhuro. Mũcemanio-inĩ bũrũri-inĩ wa Rwanda, mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩyo Mahabub Maalim arendekithia wendia wa matharaita ũrũgamio, atongoria moerwo makinya marumu nĩ ũndũ wa gũcũgĩra ngũĩ na mbũtũ cia kũiga thayũ bũrũri-inĩ ũcio wa South Sudan iheo hinya. Sudan ya mũhuro nĩ ĩkoretwo na wagagu kuma rĩrĩa mbũtũ cia President Kiir na mũnini wake Riek Machar ciokanĩrĩire na ikĩanjia kũrũa, haro ĩrĩa yatigire andũ makĩria ya 200 makuĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Macharia wa Mogo.